Kwambĩrĩria kwa waki wa ndemu ya Karimenu mwena wa Gatunda ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu kũhũrĩte njeki makĩria ma andũ 400 kuma matũra marĩa marigicĩirie ndemu ĩno arĩa mahetwo mawĩra kuo. Icera rĩa minista wa maĩ Sicily Kariuki mwena wa Gatundu harĩa ndemu ya Karimenu ĩrakwo rĩhithũrĩtie waki ũyũ nĩ ũcereirwo na ihinda rĩa mĩeri 2 nĩ ũndũ wa kĩhĩngĩca kĩa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũrathararĩtie maũndũ ngũrani. Tuge project ĩno wĩra guo mwenewe nĩ wĩ kĩndũ 15% gũkinya rĩu, gũkinya haha tũrĩ, na nĩkĩo tũrauga no mũhaka ĩhanyũkio mĩeri ĩyo 2 ĩcereirwo nĩ ũndũ wa COVID na protocol cia COVID, mĩeri ĩyo 2 ĩtuĩke recovered. No na kũrĩ ũguo mwene kandarathi ya waki ũyũ nĩ orĩtio agĩe na mĩbango ya kũhanyũkia waki na wĩra ũrĩa ũngĩhotekeka ũkarutagwo nginya ũtukũ. Project ĩno ndĩkoretwo ĩna mathĩna ma mbeca, thĩna ũrĩa ũkoretwo ho nĩ ũcio ndagweta wa mĩgũnda, naguo na toguo ndauga nĩ tũrarĩkanirie tũkĩruta wĩra na ministry ya mĩgũnda na National Land Commission, ũguo nĩ project ĩmwe ĩrĩa twĩkĩrĩirie gakinya atĩ no mũhaka ĩninwo in time o ũguo twetĩkanĩirie na aruti a wĩra. Thĩna wa kũrĩhwo kwa andũ arĩa maneanire mĩgũnda yao kũrĩ thirikari nĩguo warĩ mũnene mũno ndemu ĩno ĩkĩambĩrĩria gwakwo, no rĩu Sicily augĩte gũtirĩ na kĩgwatio kĩngĩ kĩngĩtũma tabarĩra ĩno yage kũrĩka ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. 850,000 aya Nairobi, a Kiambu, na nĩ project ĩna bata mũno tondũ ũrĩa tũĩ maĩ bũrũri-inĩ tũtiganĩtie, noguo ĩno nĩ gũtũteithia mũno ũhoro ũkoniĩ maĩ na gũ store maĩ na gũteithĩrĩria andũ arĩa rĩngĩ mabatiĩ ona gũkũ community gũkũ tũrĩ. Ndemu ĩno ĩrĩa ĩrakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 600 ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 24. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.